Uri urahuranira gitura gia seneta wa Laikipia na kiama kia NARC Kenya Thoita Mwangi arauga ni hindi eheririe kambeini ciake cia kuha muingi unyite mito yake baru na aranyitirira ati aikari a Laikipia mari na umenyo mwega wa nu magathukira wira ucio. Andu a Laikipia tie kigu ni ogi na ni moe muthemba wa atongoria na andu na utongoria uria mangienda magie naguo thiini wa Laikipia. Akiaria na andiki a mohoro tauni-ini ya Nyahururu, Thoita oritie aikia a kura kaunti-ini ya Laikipia gukura na atongoria eyedi na aria mari na wendi wa kumatungatira na gukinyaniria cioneki ciao. Kuri andu marenda kuonania ati mena uingi wa andu no uingi wa andu a Laikipia aria mena kura ni moyo mutongoria uria marenda guthura. Kihitahitaino-ini giki Thoita Mwangi arecemania kiharo-ini na seneta wa ihinda riri John Kinyua wa kiama kia UDA, John Kiama wa TSP, John Maina Njenga wa kiama gia KANU na Engineer Henry Kimani uria wirugamite ta muhuraniri kiumbe gatagati kangi. Ni njaritie na andu aingi muno a Laikipia na nimetikirite gucenjia utongoria magie na utongoria mwega, utongoria mugi wina umenyo oti oyireki na ngumo njega. Ngirifuatira Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.